Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte ya Kenya maya gũkorana na mutu wa ngima wa mwanya nduka-inĩ ũrĩa ũtukanĩtio na muhia, mugimbi, mianga ona kana ũgatukanio na terere, mũgarano ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ mutu ũgĩthondekwo ona mbembe. Kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri, athĩi a mutu ũndũ ũmwe na ataramu kuma thukuru itiganĩte cia ũrĩmi, mutu nĩ ũgwetetwo gũtigĩrĩra thĩna wa ng'aragu nĩ wahũranwo naguo kaimana. Areas which have got rainfall regimes that are low, these crops can do very well. Therefore, we are envisaging that we will be doing 80% blend and 20% unblended. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa mĩmera Kameme, Akenya nĩ mehocagia na njĩra nene harĩ mbembe ta irio ciao mũthenya, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũheana mwerekera mũbango-inĩ ũyũ, ithĩ igĩrĩ ikĩambĩrĩrio thĩi wa mutu ica ikuhĩ. There are millers who are doing blends, and basically those blends are for a niche market. We have been used to eating ugali, the white ugali, for centuries and centuries and centuries. This time around, we want to change the status of ugali for the good, for the better, so that it becomes nutritional, it becomes tasty. Mũtaratara ũyũ no ũtanyĩtwo kũhũra njeki arĩmi a muhia, mugimbi, terere na mianga kaunti-inĩ itiganĩte. Kũngĩna kuo mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie gũtheca kĩrore watho wa kweheria igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ Akenya arĩa maragũra nyũmba cia ũikaro iria irakwo nĩguo kũhũrana na thĩna wa ũkunderu wa cikaro. Igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria Akenya arĩa maragũra nyũmba harĩ kũnyihĩrio thogora na nginyagia ciringi 108 rĩgĩtanywo kũnyihia namba ya Akenya arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra nyũmba cia goro. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ kĩmwe gĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma thirikari yake. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.